Jehova waneka ataraja kumotene na tene murata wakumusane moira wakugaine oneire Dalora ile maine gakugosa Eke maenda wero ine gakugosa Dona bota koropo wamae iria ine gakugosa Shangona vigelegele kwa Yesu atukuzwe Masiya Toreda kuga wende weke hoti wa mothe Gotire ngai unge tawe ne twagotea rucini ruru wega ngai witũ twakwambararia tukiugaga gotire undu nori kumurito kuri we ngai witũ ni twagotea muthamaki ni twakwambararia ngai witũ Manuel, o moro
Nĩ wega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa roho waku mũtheru mũthamaki. Nĩ wega Ngai nĩ kahinda gaka ũtũhete gũka mbere yaku Baba. Tũcokerie ngatho, tũkwambararie na makĩria Ngai tũkũinamĩre. Tondũ Ngai you deserve it, King of Glory. Tũkeneana moko-inĩ maku mũthamaki. Tũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ. Mũthenya ũtarĩ wonekana rĩngĩ Ngai. You have told us that we should be glad in it, King of Glory. Twĩkũgoca twĩgũkumia because you deserve it, King. You are our Lord. In you we live. Thĩinĩ waku Ngai nĩkuo tũtũũraga. Na thĩinĩ witũ Jehova ũrĩ okuo mũthamaki mwega. Mũthamaki twakwambararia tũkĩmenya no tũraserve. We know we are serving a living God. Ngai ũrĩa warĩ kuo, Ngai ũrĩa wĩ kuo, no gũtũũra ũrĩ o kuo. Mũthamaki mwega hinya wothe moko-inĩ maku Ngai. Tũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa grace yaku Ngai. Ĩno tũkinyithĩtie hau Baba wa matu-inĩ. Na nĩ gũtũruta kũrĩa ũtũrutĩte, watũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũcokeria ngatho twĩ hamwe, ona nĩ arĩa me online mũthamaki mwega. Ona arĩa me kũrĩa mĩciĩ-inĩ matangĩhota gũka nyũmba yaku Ngai. Twĩ hamwe thĩinĩ wa roho. Twakĩhoya gũkwambararia, gũgũtĩĩa, twamenya atĩ we nĩwe Ngai. We nĩwe ithe witũ. We nĩwe mwathi witũ. We nĩwe ũtũmbĩte Jehova. Lord, you are our healer. You are our King, King of Glory. Kũmenya ũthamaki wothe Jehova, we mũthamaki wa thamaki. Na nĩwe wathanaga Ngai, gũkagĩa na athani. Na no marutaga itĩ-inĩ Jehova, ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku twarĩambararia, because you deserve it, King of Glory. Tũkĩrĩ mbere yaku Jehova, tũkĩmenya tũrĩ andũ ahũthũ mũthamaki mwega. Kũrĩa ũngĩtũcukĩra kũriganĩrwo nĩ kuuna maathani maku Ngai, kana gũikara ũrĩa gũtagĩrĩire mũthamaki, twahoya kũrekerwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũthambie ngoro, tũthambie meciria, ona tũthambie mĩĩrĩ, nĩgetha tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Baba. Rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka. Twahoya kũrekerwo mehia na ma bũrũri Ngai. Nĩ tũkwĩhĩtie as a nation, tondũ tũtikarĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Na ona makĩria ona bamĩrĩ, nĩ tũkwĩhĩtie mũthamaki mwega. Tũrekere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũtekũriganĩrwo nĩ kanitha, nĩ tũkũhĩtĩirie mũthamaki. Nĩ tunĩte maatho maku Ngai. Tũtiĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire Baba wa matu-inĩ. Nĩ twĩkĩrĩte ũthũ thĩinĩ wa ngoro citũ, makĩria nĩ ũndũ wa arĩa andũ arĩa tũtũũranagia nao. Baba wa matu-inĩ tũrekere, nĩ ũrimũ witũ, mũthamaki mwega. Gũthaitha Ngai, tũrekere Jehova. Nĩ wega mwathani Jesu, nĩ kwĩrutĩra gwaku Ngai. Kwĩrutĩra gũkua mũtharaba-inĩ na gũtũrĩhĩra thirĩ tũtangĩahotire kũrĩha wa mehia mũthamaki mwega. Nĩ wega Ngai ona nĩ kwĩnyihia, nĩ wega ona nĩ gũtũhe gĩikaro ta gĩkĩ Ngai gĩa gũka mbere yaku mũthamaki mwega. Twacokeria ngatho nĩ mũthuri gĩikaro gĩkĩ Ngai. Twacokeria ngatho nĩ athuri arĩa twĩtanĩtio nao na arĩa tũkũgocaga twĩ hamwe. Nĩ wega nĩ atumia arĩa tũkũgocaga twĩ hamwe. Me haha kana me kũnene Ngai, rĩĩtwa rĩaku nĩ twarĩambararia. Nĩ twacokeria ngatho Ngai, ona youth arĩa ũtũhete. Anake na airĩtu Jehova, nĩ tũĩ na ikeno ciaku Baba wa matu-inĩ, na nĩo itugĩ cia nyũmba yaku Ngai. Thiĩ na mbere kũmarathima Baba wa matu-inĩ. Twĩ na ciana citũ cia youth, ona twĩ na ingĩ cia teens mũthamaki. Nĩwe nĩ ũtũrathima nao Baba wa matu-inĩ. Tũtekwĩrwo nĩ ciana cia ngenge, ona ingĩ itarĩ iraciarwo mũthamaki. Twakwambararia, tũkoiga you deserve it, King of Glory. Twacokeria ngatho na nĩ bamĩrĩ citũ Ngai. Me hakuhĩ me kũnene Jehova, twakwambararia, twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũkĩmenya Baba wa matu-inĩ, kwĩ mũndũ ũkoragwo wiki, ndarĩ mũndũ ũngĩ mũthamaki mwega. Jehova twĩkaga kũmaririkana ona acio. Ona athuri a ndigwa Jehova arĩa twĩkoragwo twĩ nao. Ona atumia a ndigwa Jehova arĩa twĩkoragwo twĩ nao. Twĩkaga kũmarathima mũthamaki mwega. Twacokeria ngatho Jehova, wa nĩ gĩikaro ta gĩkĩ ũtũhete. Nyũmba ta ĩno Baba wa matu-inĩ ũtũhete. Twakwambararia tũgaũtĩĩa Ngai. Na makĩria Jehova wĩtĩkio witũ, igũrũ rĩaku Ngai, twakwambararia tũgaũtĩĩa. Nĩ wega tondũ twĩ bamĩrĩ ya mũkũyũ Ngai, nĩ ũtũteithĩtie tũgakorwo twĩ a parish on our own, King of Glory. Nĩ tuonete guoko waku Baba wa matu-inĩ. Na wĩtĩkio witũ nĩ kũrĩ we Ngai, atĩ we nĩwe ithe witũ, we nĩwe Ngai witũ, na nĩwe tũgũtũũrĩra mũthamaki,
na no tukinyetie hau retwa rĩaku rĩrokumio makĩria Jehova twarwo kũrĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyithĩtie Ngai nĩ ũtwĩkĩte wega baba wa matu-inĩ twaicokia ngatho Jehova wa nĩ gũtũhe kinya wa kuga no twĩhote kwĩkĩra maũndũ nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani Jesu ũrĩa ũtũhete baba wa matu-inĩ tũtiranindwe ũteithio kuma na nja but what you have given us King of glory is enough to glorify you and even to serve you in your sanctuary King of glory rĩtwa rĩaku tũkarĩkumia tũkarĩkenera Ngai Jehova wa matu-inĩ tũraneneka moko-inĩ maku Ngai makĩria baba wa matu-inĩ tũkĩhoya kũrekerwo mehia hihi andũ tũtunyĩte indo kana kũndũ twanaheo indo tũkaga gũcokia turekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mwega tũtingarũcokeria ngatho nĩ kamweke aka ũtũhete gauka mbere yaku Ngai kwĩna maingĩ tũtitiganĩtie baba wa matu-inĩ na tondũ Mwathani nĩ wĩrutĩire gũtũkuĩra twagũthaithwo rigwo nĩ tha no twaũre mĩrigo ĩno baba wa matu-inĩ tũingĩone aingĩ Jehova mena mathĩna thĩinĩ wa mĩrĩ yao Ngai and especially the aged King of glory kũrĩ ona angĩ mena ndawa baba wa matu-inĩ rathima ndawa icio na tukamahoera hinya uria wĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũtuĩke wa kũmaikũrũkĩra mũthamaki no ũtuĩke wa kũmatonia ona kũmatũria kinya maigue maiganĩire mũthamaki rĩtwa rĩaku nĩrĩo twambararia twacokeria ngatho wa nĩ mĩhũmũ tũhete Ngai nĩ wega ona nĩ kanua gaka Jehova karagũthathaia baba wa matu-inĩ tũteithie gũga control baba wa matu-inĩ reke ciugo iria tũrĩaragia Ngai ikono iria cina kĩguni ikono iria ingĩaka na iria ingĩtũria ciana ciaku mũthamaki mwega twakwambaria twagũtĩa Ngai tekwo nĩ bũrũri ũyũ witũ Ngai twĩna ihinda iritũ Jehova ihinda rĩa ithurano mũthamaki twahoya thayũ twahoya ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mũthamaki mwega Jehova tũtongorie Ngai tũhotanĩre nĩ tũĩ atĩ nĩwe wathanaga na ũkagĩa na mũthamaki na ũrĩa ũthurĩte Ngai gũtirĩ handũ mũndũ ũngĩrega baba wa matu-inĩ twagũthaitha ihinda rĩrĩ Jehova tũtongorie thĩinĩ wa ithurano ona hingo ya campaign twahoya thayũ baba wa matu-inĩ Jehova tũtekũrigwo nĩ thĩna twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũhoro wa corruption mũthamaki ingĩra thĩinĩ no tuĩke wa gũtwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mwega tũtingĩra baba wa matu-inĩ ona nĩ maũndũ marĩa macokete na thutha marĩa tũrakaya nĩmo ũhoro wa gĩthomo baba wa matu-inĩ ingĩra no tũthondekere baba wa matu-inĩ ona ũhoro wa health Jehova ingĩra no honie ciana ciaku Ngai no tũhonerie health sector mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tingĩra mũthamaki mwega ona nĩ gũkwambararia nĩ thayũ tũhete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ wega Ngai ona chance ya gũka mbere yaku Jehova mwakĩrĩria twamenya atĩ gĩtambaya kĩa hekaru mũthamaki mwega nĩ gĩatũkanire na nĩgetha Jehova twoka direct kũrĩ we baba wa matu-inĩ nĩ freedom ũtũhete Jehova twakĩambaria rĩtwa rĩaku tekũrigwo baba wa matu-inĩ nĩ mabataro maitũ as a church baba wa matu-inĩ twahoya plans ciothe tũngĩkorwo twĩ nacio ũtuĩke wa gũciĩtĩkĩra ũngĩgatũkinyanĩria ona kũrĩa Kasaguni mũthamaki ũngĩgatũrĩkĩria mũciĩ ũcio no tũkoya ithenya na twambaria rĩtwa rĩaku gĩtware na ithuĩ Jehova ona tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai tũteithie gũtaũkwo nĩkĩo Ngai ona gũikara takĩo baba wa matu-inĩ tũteithie Jehova mĩena yothe mũthamaki mwega ona family citũ Ngai na makĩria kũniria gũthũkĩtio nĩ ũndũ wa drugs mũthamaki twagũthaitha Ngai ũhutie arĩa responsible arĩa maraheana permit ona arĩa mendagia ona arĩa macapurayaga Ngai ringwo nĩ tha no magarũrĩre mĩtũrĩre mahe wĩra ũngĩ wa kũruta Jehova na arĩa mohetwo nĩ ndaimono ya njohi ona ya drugs Jehova twamahorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega reke roho wakwa aingĩre thĩinĩ wao na amwehererie nyota ĩrĩa mangĩkome nayo na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya tũkĩririkana ũrĩa watũrutire kũhoya tugage atĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo mũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩrĩra matuĩte na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen.
Rekei tuigue ciugo cia gututongoria muthenya wa umuthi. Mutikana henio Ngai ndangi nyururio amu kindu o giothe kiria mundu ekuhanda nokio akagetha. Rekei twite Elder Nugi nigetha ahoere ciana. Watoto jooni, Shiana, kujeni haraka tuokoe muda. Anataka wawili tu, a boy and a girl. Niko na girl. Kijana mmoja ambaye ako na presentation. Hakuna. Na kuna yule atatuongoza na imani ni Kikuyu. Legua. Harakisheni afadhali. Kuna nini? Kisikiza memory verse ya huyu. Praise God again. My name is Chantel Wambui and I have a memory verse. Romans 8:14. It says, those who are led by God's Spirit are God's children. Thank you. Asante. Wazazi simameni tukiri imani. Uko na? Endelea. Okay, asante. Sawa. Praise God. Amen. Praise God. Amen is zawadi. I have a son. Amen is I love you so much. Thank you. It takes a lot of confidence. Yeah? Mchungaji. Sorry. Tukiri imani. Nijitikitie mene hinya wothe. Mumbi wa iguru na thi. Na agetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Mwathani witu. Waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu. Wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru. Akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato. Akĩambwo mũtĩ igũrũ. Agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩmwe kũrĩ aku, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuu. Oke gũkũ acirithia memu na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgothoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa muoyo, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Today is a specious day. Nitukoragwo na back to school dedication ceremony. Koguo angikorwo wi muciari na wina mwana uracoka cukuru for third term, I also invite you to join here. Tugikomiti ciana citu ni undu wa muhura wa tatu. Isipokuwa wale tulifanyia asubuhi. Angikorwo iguku na mwana waku ni aracoka third term, take a step. We always dedicate our children in a special way. Magicoka cukuru na nitwiranaga ati nĩ tha cia Ngai imanyitagĩrĩra. Both arĩa marathie o muthenya na arĩa me borders nĩ tha cia Ngai ciuhagĩrĩra. Watoto kujeni, sukumaneni hapa mbele kidogo ili tupatie wazazi huko nafasi kidogo. Tumaneanaga kũrĩ Ngai nĩgetha tha ciake cikare ci igũrũ rĩao. Mekuuma cukuru, Mwathani amaikarie na amamenyerere.
magĩthaka na twana tũrĩa tũngĩ me ndomu me kũrĩa guothe marĩkoragwo. We always trust in the mercies of God. Guoko kwa Ngai nĩ gũkũmatongoria na tũkamagĩra marĩ agima tũkĩhinga cukuru. Praise the name of the Lord. So in a moment, because of time, just take a moment kudedicate ciana ici gĩcoka cukuru. Hata sisi watoto tunatakiwa kujiombea. Tumefunzwa hiyo kujiombea, kwa hivyo funga macho, jiombe unaporudi shuleni. Unaporudi shuleni, Mungu akulinde. Hata those who are candidates, kwena ndume guthie gwika igeranio cia mwisho, especially just commit them to the Lord. Guoko kwa Ngai nĩ gũkũmathie mbere, ũtheri wa Ngai nĩ ũkũmarĩra, hinya wa Ngai nĩ ũkũmairigĩra, roho wa Ngai nĩ egũkorwo ho akĩmatara even when you are far away from them. Guoko kwa Ngai na hinya wa roho wa Ngai nĩ roho hinya ũcio nĩ ũgũkorwo igũrũ rĩa mwana waku, ciana citũ, even in those schools me ndomu magĩkoma. Ngai nĩ ekuona hinya wake ũmaikũrũkĩre, amagitĩre, amamenyerere, amagitĩre from any bad influence. Hinya wa Ngai matongorie. And dear Lord, in his mercies, atĩ nĩ agatũma tũmagĩre cukuru ona tuone makĩhinga marĩ agima, gũtarĩ wonete mũtino, gũtarĩ ũgĩrĩtwo atĩ nĩ arwarire. Let the Spirit of God take over. Let the hand of God be of our children in the name of Jesus Christ. Just commit them to you, to the Lord. Commit them to the mercies of God. Commit them under the care of the grace of God in the name of Jesus. We worship you, Lord. We honor you. Thank you nĩ ũndũ wa ngerenwa ya mwana. Thank you Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ici. Irorathimwo nĩwe, hinya waku ũroruta wĩra igũrũ rĩao. Roho waku Ngai aromatungata kũmatongoria na ũtheri waku, nĩgetha kũrĩa guothe Shaitani angĩarahũra nduma yothe, hinya wa Ngai ũmanyitĩrĩre, ũkĩmagitĩra na ũkĩmeka wega. We worship you and give you glory in Jesus' name. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ciana ici ciĩ moko-inĩ maku. Gũtirĩ handũ hangĩ Ngai tũngĩmaiga tũigue tũiganĩire othe ngia moko-inĩ maku. Nĩguo Ngai guoko-inĩ gwaku nĩ tũkwenda kũmaneana ũmũthĩ, hĩndĩ ĩno twĩnao Sunday ya mũico matanacoka cukuru in the third term. In a special moment, in a special way, othe aya twĩnao gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa angĩ tũtarĩ nao, ona arĩa Mwathani mena ciana na maratũrũmĩrĩra online, ciana ciao nĩ twacindedicate mbere yaku. Tondũ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku hĩndĩ ĩyo tũkoretwo twĩnao during the holiday, ona rĩu nĩ twamarekia wĩhokeku waku wĩonanie, rĩu maracoka cukuru. Twahoya Ngai ũmairigĩre na rũirigo rwa thakame ya Jesũ, nĩgetha kũrĩa Shaitani angĩkorwo abangĩte maũru make, ma ũici, ma ũnũhu na ma ũragani, hinya ũcio wage kĩene igũrũ rĩa ciana citũ. Twandĩkĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ ciana citũ ciĩ moko-inĩ maku Ngai. Twandĩkĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ ciana ici ciĩ rungu rwa ũgitĩri wa guoko gwaku, atĩ ciana ici ciĩ rungu rwa ũtheri waku, na gũtirĩ nduma kana ũru ũngĩmakora nĩ tondũ marĩ ũhitho-inĩ waku. And therefore we do cover them with the blood of Jesus. Makĩinteract na arimũ, ũrotũma arimũ mamarĩrie ciugo o iria ũngĩenda ikinyĩre matũ ma ciana ici. Mwathani, makĩinteract na ciana iria ingĩ, ũrogiria any evil influence ĩmakinyĩre, nĩ tondũ ciana ici nĩ ciaku Ngai. Ciana ici nĩ cio thamaki. Maũndũ marĩa mothe moru na matagĩrĩire, they cannot come in their quarters. We bless them in your presence, O Lord. Na twetĩkia rĩu magĩcoka cukuru nĩ mekũgitĩrwo nĩwe. Magĩthiĩ na ngari kũu barabara-inĩ, hinya waku nĩ ũgũkorwo igũrũ rĩao. Mwathani, ona arĩa marĩthiaga rũcinĩ na magacoka hwaĩ-inĩ,
hinya wa giteri wa igoro rĩ ciana ici Mwathani, magĩthiĩ na mbathi cia macukuru, magĩthiĩ na matatũ, magĩthiĩ na magũrũ kũu njĩra-inĩ. May your protective hand be upon them, O God, in the name of Jesus Christ, O Lord. Roho wothe wa mĩrimũ nĩ twaũkũma, roho wothe wa mĩtino nĩ twaũkũma, roho wothe wa maũndũ matagĩrĩire ũrohotwo na wage kĩene igũrũ rĩ ciana ici Mwathani. In a special way, Lord, ciana iria ciothe ciĩtanĩtio na ithuĩ irathiĩ gwĩka igeranio cia mũico, we commit them to you, dear Lord. Atĩ Ngai nĩ ũgatũma kũgĩe na ndũhiũ marĩkia gwĩka igeranio, matigũgĩa na any kind of distraction. Nĩ kũgĩaga na mĩgomo, nĩ kũgĩaga na maũndũ marĩa mangĩ twamarega mothe marĩa mothe Shaitani angĩkorwo arahũrĩte magũthũkia the destiny in regard to our children. Nĩ twaregana na maũndũ mau mothe. We declare that third term will be peaceful. We decree it and we trust you that our children will have and will enjoy a peaceful third term. We cover them and dedicate them to you, for we do this in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen, amen. Isipokuwa wale ambao ni wa Holy Communion, wengine wetu tuende madarasani. Wengine wetu tuende madarasani yetu, and God bless you. God be with you. Thank you, our parish minister, for that movement, and also Elder Noge. Mahinda maya tũgũcoka kũigua tũkĩgoca Ngai na njĩra ya nyĩmbo, na tũkĩanjĩrĩrio twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ moimĩte kũrĩa Tumaini, na nĩo makwanjĩrĩria kũgoca Ngai na rwĩmbo. So auma hau tũthiĩ harĩ kwaya. Tumaini nĩ kũrĩ na andũ acio matũgeneire a Tumaini, tondũ mahota gũthĩna moimire o kũina tũkĩrigagwo nĩ ya andũ acio mokĩte kuona kũrĩa our admin witũ terĩ nĩ kuo athomaga. So today they have come to see okire ku wa Silvio kwendaga kũnjĩra atĩa? Kwĩna kwĩharĩria kwaya inage. Sawa, I think. Okay, kwaya no ĩgĩthiaga na mbere kamũira nao makĩharĩrie. Thank you. Yesu katoka mbinguni.
Awakoya makofi. Sasa naona kama watu wa Tumaini wako tayari. Karibuni. Ariado
Thank you.
asifiwe. Praise God. Amen. What a beautiful church. Oh, yes. Ijipigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ nĩ tũgĩũkire tumĩte o Nairobi twoka Kiambu. Haleluya. Na nĩ tũrĩ akenu ithuĩ mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ ekei ndĩmwĩre tũtirĩ na mathaa no he ũndũ ũmwe ndecirie na ndahunjirio nĩ Ngai haha tũtige kuonaga o maũru. Ndĩ mũgeri mũno haha na gacira gaka ngona gakĩhĩngĩca mũno nĩ marima na kĩndi kana nĩ gathondekirwo wega na ndieciragia no gũkorwo na kĩndũ ta gĩkĩ kĩega ũguo. Ũguo tũtige kuonaga o mao kũu gũtangĩoneka kĩndũ kĩega nĩguo kwĩna kĩ kwĩna andũ athaka ta inyuĩ andũ ega ta inyuĩ na andũ amagegania andũ marahota kwamũkĩra andũ tũngĩũkire mwae gũtwamũkĩra nĩ tũngĩkenete. We are so happy this morning. Ithuĩ tumĩte kũndũ gwĩtagwo Tumaini Parish, congregation ni ĩtagwo Mwĩhoko PCA Church thĩinĩ wa Nairobi East Presbytery, New Nairobi East Presbytery. Na tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe. Andũ aingĩ haha metagwo Upendo District. Kairĩtu gaitũ gaka getagwo Teresia Derito nĩ kairĩtu tũtũrĩte nako gatungatĩte kũu gwitũ gwĩtagwo Mwĩhoko PCA Church na nĩ kamagegania mũtũrĩre-inĩ itũ. No nĩ tondũ wa wega wa Ngai no tugi wake kairĩtu gaka gakĩona mawega na gũkũ tũtikĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Currently nĩ ndĩrakoretwo ndĩ elder wake na nditigĩte ndĩ elder wake na nĩ niĩ ndĩraiguĩte ndatũnyũkithio na nĩho ndaiga o mũndũ ahunjĩrio nĩ Ngai ũtige kuonaga maũru tondũ tũtirigaga gũkĩte kũndũ kwega ũũ. Si Mungu apewe sifa. Thĩinĩ wa andũ aya me haha nĩ tũtukanĩte different district na rĩu na ithuĩ aingĩ nĩ Upendo District. In our midst we have elders arĩa tũrĩ nao. Itanathiĩ kũmũ-introduce elders he ũndũ ũmwe tũkire gwĩka kũmenya kũrĩa nĩ ũru. Mũcuĩria nĩ ti wega mũno na mũcuĩria ũcio nĩ wa kĩroho gũthi kuona mwana kũrĩa arĩ tiguo nikĩo tũkire tũtinoka kũmumagaria tũkĩte kũmenya kũrĩa athomaga kanitha. Ũguo mwana ũyũ no kĩ na nĩ ũhoro wa matondũ maũndũ make maingĩ mekũrĩa. Ũguo rĩrĩa mũramuona nĩ arĩ mũciĩ. Praise the Lord. Aya ndaiga nĩ ũndũ wa Upendo na nĩ andũ mendaine o toguo mũigua ũhoro wa Upendo na nĩkĩo tũkire na mũchungaji witũ she's aware tuko mahali hapa nayo ndaciarĩ ngĩ tũmatigire kũrĩa na matũhe ngeithi. Nĩ mwaciambũkĩra. Kindly allow me to introduce our elders arĩa tũkire nao. Elder Mugo na andũ aya othe mokire nĩ ũndũ wa kwenda Terry na aya othe watu ndathikĩrĩria rĩ gũtirĩ mũrute na karũgano ga Terry. Elder Mugo hega thabarĩ mathiĩte na Terry. Kindly tumpigie makofi. Na nĩ arĩ mũtumia etagwo Rebecca. Tũthiĩ kwa Elder Kim. Enda gũtwarithia ũrĩa makoretwo mahana na nĩ arĩ mũtumia ndikũrĩkĩtie. Nĩ tũrĩ na Elder Sophia marĩ nake district kahinda kangĩ. Hĩndĩ ĩyo district rĩ tĩrĩ district-inĩ ya Upendo rĩ nĩ matungataga na Elder Githai. Hĩndĩ ĩyo ndamũrĩtwo matungataga marĩ erĩ members medicons. Can you raise and also nĩ arĩ na mũtumia na twana. God bless you so much. Nĩ tũgĩkerete nĩ ũhoro ũcio na mũchungaji witũ itanoka kũu ndĩ mũndũ na mũndũ ariganagĩrwo itanoka kũu nĩ ndĩrakorire Elder Ann nĩ ũranengereirie Terry nena mũndũ tũtigĩhũrĩre andũ aya makobi na tũhũrĩre andũ a Upendo rũhĩ. Enda mũnjĩre district ĩyo tigirwo ũũ. Tũrĩ andũ akenu. Mũchungaji ũgĩjĩtĩkĩria na ũtanajĩtĩkĩria nĩ ngwenda kũrecognize our session clerk ũcio arĩ Elder Kimani ya nĩ tondũ wa mathaa nĩ woire guoko na niĩ no ngwaria wacha nionge initoke kũndũ gũkũ rĩ ndakora ndĩ harĩa hagĩrĩire
ndakora Reverend Isaac twakoragwo nake uthiru uguo mwe moko-ini mega mwanake munini na mutumia wake ndacoka ndekora ringi kwa sababu ndanga ndari mundu utarinite miaka migano na kihiko-ini ikora muthuri witagwo Elda Ndegwa uguo ni ndi moko-ini mega. You are blessed. Ngai amurathime inyuothe. Ai ndingithie njitagwo Catherine Wanjiko wa muthuri witagwo David Kang'ethe na ni aturehire na ndina ciana ciakwa guku ciana ciakwa mutue moko iguru Caleb Jeff na ule wa social media rugama Jeff wonuka wega mbarikiwe sana. Tuwapigie makofi. Asante sana Tumaini, watu wa Tumaini Parish, hata kwa kuleta na kuona kule awadmin anakuwa hapa ndipo alikuja, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya yeye. Dakika ino tuguthie gwita session clerk nigetha tumenyithie maundu maria mekuo. Yes, good afternoon. Bwana Yesu asifiwe. No kumunyita ogeni na gwika uguo handu-ini ha parish minister na handu-ini ha CAC session. Karibuni nyote. Nĩnjũĩ ndũrageithia ũcio your neighbor. Greet your neighbor and tell him or her welcome. Thank you. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa magegania. Nĩ tondũ tũragĩtongorio nĩ timu ĩtagwo the CAC session. Let's appreciate the members of the CAC session. Nĩ wĩra mwega mararuta. We thank God. Sunday tũgũka tũgatongorio nĩ project steering committee. Nĩ tũgakorwo na launching of the church project on 30th of August. So our members of PSC mathiĩ na mbere gũkĩharĩria. District fellowship mũthenya nĩ wa Wednesday na tugathoma thĩinĩ wa district citũ on Wednesday 26. Women's Guild mũthenya wa ira nĩ mararĩ na Women's Guild Festival competition na nĩ event ĩrarĩ njega na thaka mũno, na on behalf of Women's Guild tugacokeria all the ladies ngatho nĩ ũndũ wa participation yanyu ona wendo ũcio mũronanirie na teamwork na maũndũ marĩa mothe marekĩkire. Ni tuketwo results, tukerwo cluster 5 ni erari position 1. Let's appreciate cluster 1. Thank you. Na cluster 1 mashokete makaheo opportunity ati maga present on Sunday coming. So Sunday coming, cluster 1 will do the presentation. Cluster 4 ni erari position 2. Let's appreciate them. Thank you. Cluster 2 na umarari position 3. Let's appreciate them. Cluster 3 na umarari position 4, and finally cluster 1 marari position 5. Let's appreciate them all together. Na gucia bica no turakiona, we'll have a moment on Sunday, God willing, they do a presentation. Muthenya wa muthio twamumenyithitie hindi wengi ni kuri na Holy Communion na ithaa rĩa kinya no tũgũkorwo na service hiyo ikiendelea. Mathaa ma rũcinĩ nĩ tuma na around 27 youth arĩa makoretwo magĩthoma mathomire from 3rd to 7th of August crash program ya catechism na nĩ marĩkĩtie na readmission took place and there was about 5 adult baptism and we thank God. Service ĩno nao nĩ kũrĩ andũ makwamũkĩrwo arĩa mokire thĩinĩ wa pastoral CAC session magĩcoka makĩheo gũthiĩ na mbere gũthoma na magĩthomithio nĩ our parish evangelist nao nĩ makwamũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Na no gũgĩkorwo na ibatithio rĩa adult baptism ya andũ erĩ and we thank God for that progress. PCA Kasuguni no ĩrathiĩ na mbere. Ground breaking nĩ ekirwo Tuesday 11th August by the parish minister wa kũu Zombe, na wĩra wa construction no ũrathiĩ na mbere o toguo mũrona mbica ĩyo. Ũkinyĩte foundation work na nĩ wĩra ũragĩthiĩ na mbere kũrutĩka na njĩra njega na tukamũcokeria ngatho nĩ inyuĩ members nĩ wĩra ũcio ũrutĩkĩte.
na wĩra ũcio ndũkĩrĩ ũrarĩkĩrĩra. The work is still ongoing and we thank God for that. Our youth children mentor Winfred Otieno na otora tukumenyithia nĩ ekire interview na akĩhĩtũka na agĩtuĩka nĩ akũjoin St Paul University na akajoin from that 1st of August. Koguo ta kanitha no tũreciria no wega ũgakorwo na Thanksgiving service on 20th of September. So 20th of September nĩtũgakorwo na Thanksgiving service nĩ ũndũ wa gũkĩumagaria kana kuga goodbye to our beloved youth children mentor nĩgetha akĩanjĩrĩrie the journey of the holy ministry. Nĩ tũkinyĩte mũico wa mwaka and we are beginning the budget process. Na budgeting process nĩ tũkũria ikundi citũ ciothe submit calendar of event na budget, calendar of event na budget gũikinyĩrĩria 30th of August. The second activity gwĩkĩka nĩ ũndũ wa budgeting process on 6th of September nĩ tũkagĩa na mũcemanio wa atongoria othe, that is all our deacons, all our group leaders, our group representatives na elders after the second service, that is 6th of September. Naguo mũthenya wa Saturday 19th September kuma thaa 2 rũcinĩ nĩ tũkagĩa na finance committee meeting. Nĩ tũkũmenyithia atĩ kiumia kĩa Nedeni nĩ gĩkuhĩrĩirie na gĩkanjĩrĩria 7th to 13th of September na nĩ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ theme Serve the Lord with your whole heart ĩrĩa ĩkuma from Colossians 3:22 to 25. Kiumia kĩu kĩa Nedeni members aitũ a EVC no marathi na mbere kwĩharĩria nĩguo gwa maplanĩte na magĩgĩa na purpose ya gũthiĩ kũrĩa PCA Kasunguni nĩ ũndũ wa mission work. Koguo nĩ matagĩtĩte gũgathiĩ thikũ ithatũ 11th to 13th September, 11th to 13th September nĩgetha mathiĩ na mbere gũtwarithia wĩra wa Mwathani kũu na nĩguo gũgakorwo na mission work na noguo tũratageti God willing gũgakorwo na laying of the foundation stone no wĩra ũcio ũkĩrĩ wa presbytery. No members aitũ nĩ mwakũrio meyandĩkithie arĩa makenda gũkorwo magĩthiĩ nĩ ũndũ wa evangelism, gũthiĩ kũ evangelize for those 3 days with a minimum of 3,000 nĩ ũndũ wa gũkata for transport cost. Na ũngĩkorwo to nginya ũthiĩ no support mũndũ ũrĩa ũngĩathiĩ. There could be a person renda gũthiĩ na rĩngĩ ndarĩ na all that financial support no wega kũmũsupport. Ningĩ tũkoria andũ maheane nĩgetha timu ĩgĩthiĩ kũu, timu ĩgathiĩ kũ evangelize magakorwo na food stuff cia gũkĩthiĩ gũkĩhe andũ kũu. Nĩ tũĩ rĩmwe nĩ gũkoragwo na challenges cia irio, so we are requesting for food stuffs, cereals and even cash support for those missioners who will be going on 11th to 13th of September. Our church school team nĩ maracokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ marahotire kũ-host VBS, nĩ mararĩ na VBS the last 4 days and over 300 children were able to attend. Let's appreciate the parents. Nĩ wĩra mwega mararutire na tũgacokeria Ngai ngatho ona nĩ timu ya church school gũkorwo ma-organizĩte a very successful VBS. Macio nĩ mũtuma namo, Ngai wa muoyo mũrathime. Ndinoria kana kwĩna ageni tondũ ageni nĩ twakĩmona ageni akuma kũrĩa Tumaini. Let's appreciate them. Thank you. God bless you. Nĩ tũgũthiĩ na mbere, tũgũthiĩ kuoya iheo. Elder Kamau. Mwathani arogocwo. Niĩ mwanyona nĩguo ndetwo ndicokeraga na ithaa nĩ mũrakĩona no rĩthiangu. Ũguo mũndũ nĩ arũgame position yake tondũ hĩndĩ nĩ ĩkinyire na nĩ kwerwo haha mũrenda njuge nĩ ndikuga. Ona ngorwo nĩ maroka nĩ nguũria haha hena hau nĩ twakinya ho nĩ ngũmenya ũrĩa hegũgĩthiĩ nĩ mũtungatĩri arĩ o haha na tondũ nĩ magĩũkire no nga megwĩcokio. Rĩu twakinya hau mũndekere. Haya, Bethsaida gũtirĩ andũ a Bethsaida maoneka matirĩ kuo. Birishiba Bethlehem na Bereans
Kanitha wa Berea gutire umuthi. Ni ngwaria na elda wako Berea angimenyekana. Berea ndio gutari. Kai kuma na sherehe kuu. No. Nareri. Aya. Na Zayoni mwathani. Sayuni. Andu ene ndimwena maretwa nengo mwita ndakuona wikarite the wa Sayuni na ndroka. Zion. Reri ni okai no Sayuni ndari aroka na ndona omwe no igieta atiri ungi ndirona ta tuthiite wega tungianjiriria mwena uyu tekwena ageni kuria megwika ati Riverside hena kingi rero njire ageni mathie Riverside riu ndikumwira muthie Riverside Diko ni wa Riverside oe guoko aca ne kigeranio to ni ageni a teri murore haria teri eguikia muthie muikie ho uri okuona hangi no wega ni twambiririe mwena uyu riu ni mundu ahingurie maitho haria teri eguikia athie ikie ho aigua ni ahutio ni mundu ungi ni aikie tu ciothe ni cia wira wa Mwathani. Praise ni mathire uria wanyendire ona itamoe ile adatoire joeto ni mehia igera shakwa makejora ushone Jesu nale ameiguru nena cionda ciku guo no muguikia tukirugama hena handu mwahutirio ha mission yo nirenda mahoya uguo tuteithanie ithuothe kuhera horo cia mission na kaundu kau kangi kariganira ndio kana ne kagwetwo ni ati andu acio marenda gugathie mission kana mari thini wa mission othe tondu ithuothe turi a mission he treasurer wa mission nie ndio kana ari kuo ni angeka uguo tondu merwo ni mekwandikithia 3,000 na ndinona tamonio no uguo treasurer wa mission jukume ndio kana wa Johi ne okay secretary wa Giodero ni Milka Milka mude yandikithie kwi Milka
na niguo tumenye data ya uria gukorwo ikihana na wale mena gicunje gia 10 no mokage niguo tuhoe twi hamwe wale mena gicunje kuhiririai na iria ciguru ciuke muthire kendekere rute ndero rute na ningore ruta wale mena gicunje kuhiririe tuhoe na rekei tuhoe. Ni wega Mwathani ni twagutia na twakunenehia tondu wega waku Mwathani ni munene ma o ni tukire nyumba yaku no torio twirite tutikanoke nyumba yaku moko matheri tukire na indo ci mbere yaku Mwathani twarehe ciri iheo muthamaki wa muoyo ona matega mario guku Ngai na no kuri angi mena gicunje torio twathite ni twahoya Mwathani ucirathime no turathimire na gicunje na mihukwera ciumite na wira-ini ura ciumite Mwathani witikire guturathimira tondu wi Ngai mwega. Kiririkane ro mwe witu gwatageni aitu acio mokite no ririkane ona wira ucio uri mbere itu wa kanitha wa Kasunguni na mission iyo guthio kuo Ngai twamire na moko-ini maku na tondu wira waku no nginya uthie na mbere tene na moko-ini maku na tondu kurabatarania guoko gwaku ho nikuo twiga Mwathani kugieho na niguo ndu wothe ugie na uhotani ni undu wa ugoci wa ritwa riaku. Kirathime aya Mwathani mokite na makerutira kwina angi mari na cio Ngai na matioi gitumi gia gutuma irutwo uguo na matina ruta na angi no marengarengete murutire ni twamahoera meguuririe no memenyithirie we gitumi na kihoto gia kuheana nyumba-ini yaku niguo wira waku uthie na mbere togo tetikitie no atuigwa na ni ukumahe na aria matoi Mwathani wa muoyo na aria matoima umahe na niguo magiuka nyumba yaku matikanoke moko matheri mokage na kindu o thiini wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya ona twetikia amen. Wabariki. Thank you. Ni hau twakinya na riu ni tuguthie kuigua tugithomero mathoma maitu mari meri marumaniriire na ithoma ria mbere tuguthomero ni o Dadayani kuma Genesis 16 verses 1 to 6. Mwathani agocwo toigua maigua tuguthoma ithoma ritu kuma kiambiriria 16 kuma muhari ucio wemwe kinya wa 6. Genesis chapter 16 from verses 1 to 6. Rekei tuthome. Na riri Sarai mutumia wa Abram atoire atamuciariire kana na ari na muiretu Mumisiri wa mutungatagira wetagwo Hagari. Nake Sarai agikira Abram atiri, riu Jehova anangiria guciara nguguthaitha ati utonye hari muiretu uyu undungatagira hihi no gukorwo ndaya kwihanda ni undu wake. Nake Abram agitikira kuigua mugambo ucio wa Sarai. Hau 3. Nake Sarai mutumia wa Abram agitwara muiretu ucio Mumisiri wa mutungatagira wetagwo Hagari akimuneana hari Abram atuike muka. Na ni riria Abram akorirwo aikarite miaka 10 bururi ucio wa Kanani. Hau 4. Nake agitonya hari Hagari nake akigia ihu. Na riria onire ati ekugia ihu mutumia ucio mumwathi agicoka kurorwo manyira niwe. Hau 5. Nake Sarai akira Abram atiri, he oru uyu njikitwo urogucokerera ariwe nikuhe ndakuheire ndungata yakwa ya muiretu ngimeiga githuri-ini giaku. Nayo riria yonire ati ikugia ihu yacoka kundora manyira. Uhoro ucio turoiguithanio ni Jehova. Hau 6 na niho kurikia. Nake Abram akira Sarai atiri, kione muiretu ucio waku ari o moko-ini maku kimweke o ta uria ukuona kwagiriire. Nake Sarai agitikira kumunyarira muno nake akiurira akiuma
harĩ we. And that is the word of God. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Agalatia 6 kuma mũhari wa 7 nginya 10. Arĩa makinyĩte hau nĩ tũgũthoma Galatians chapter 6 from verse 7 to 10. Tũthome kuma mũhari wa 7. Mũtikanahenio, Ngai ndanyũrũragio, amu kĩndũ o gĩothe kĩrĩa mũndũ ekũhanda nĩkĩo akagetha. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhanda o maũndũ ma kũguna mwĩrĩ wake mwene rĩ, ũcio nĩ kũgetha akagetha ũhoro wa gũbutha umanĩte na mwĩrĩ ũcio wake. No ũrĩa ũkahanda maũndũ ma gũkenia roho rĩ, ũcio nĩ akagetha muoyo ũtagathira umĩte kwĩ roho ũcio. 9. Ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega, nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yererekeire yakinya. 10. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ona rĩrĩa rĩothe tuona ihinda rĩagĩrĩru nĩ twĩkage andũ othe wega, na makĩria andũ a nyũmba ya arĩa metĩkĩrĩtie. Mwathani arathime kiugo gĩake gĩtheru. Na njĩtagwo George Kariuki na nĩ honokete. Bwana wabariki. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Nipungie mkono tafadhali. God is good another time. Nĩngugĩte atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya very special to us. Wa mbere nĩ tuma na gĩthomo kĩu gĩa special dedication ya ciana citũ matanacoka cukuru secondary. Nĩ kũrĩ na magongona tũkũruta maũbatithio ma kwamũkĩra andũ makoretwo meirathi-inĩ. And lastly nĩ tũgũgĩkorwo na metha theru ya Ngai, na ili tujitayarishe katika hayo yote tutawimba wimbo halafu tutapokea the elements so that we may continue from there. But before then, le gũkũ na our family tukirugame ugeithanie, just say hi. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Itagwo Lea wa Kamau, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani. God bless you. Twina migui, simama with. Thank you. Natabi. Sione waithera maito. Makako class, mbarikiwe sana. Thank you very much. Na nĩ tũgũkĩenda gũkĩamũkĩra andũ arĩa othe makĩrĩa gĩathĩ, na no wega kanitha gũkiugaga, tondũ ngwĩrĩte andũ a rũcinĩ kanitha-inĩ tũtihenanagia. Tiguo ũngĩona mũndũ ũrahenania kanitha-inĩ, mũndũ ũcio mwĩtigĩre mũno. Tiguo you need to fear that person. Angĩkorwo ndũrĩ ũrakinya hĩndĩ yaku ya kũrĩa gĩathĩ, why queue? Tiguo why queue? You know atĩ nĩgetha ũcio mũikaranĩtie ndagagũtige ũikarĩte thĩ. I think according to where I stand, harĩ maũndũ ũngĩgĩrĩra na gũtirĩ mũndũ ũngĩkwehereria mo. Gĩkĩ gĩathĩ gĩkoragwo gĩ kĩa Mwathani Jesu, na harĩ ũrĩa kĩrĩagwo, na nĩ harĩ ũrĩa twĩbehaviaga gĩathĩ-inĩ. Angĩkorwo ndũrĩ mũhingũrĩra na ndũrĩ wa gĩathĩ, gũtirĩ gĩconoko gĩa gũtigwo ikarĩte thĩ. It is the way it is. Praise the name of the Lord.
gutire bata wa kwihenia na guka kwigirira maundu ungigirireirie gukorwo thiini wamo. Kwa hivyo, I always tell the church, it is good to be truthful. It is good to be truthful. Ikiwa wewe si wa Holy Communion, tika guthina. Ihinda riaku no ririka atia? No ririkinya na no ritikirio na no rihingurirwo. Ndeto in the morning, kuna mambo iliendelea hapo. Unaona watu huyo nti wagiathi, lakini why put us into that agony? Why? Praise the name of the Lord. It is good to be truthful. Na maya Ngai ikaraga thiini wa mukristiano, tondu Kristo niwe uhoro wa ma, niwe njira, niwe uhoro wa ma, na niwe ningi muoyo. Let us not defile. Eke tutige guthahia kiria githeru kia Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Hivyo ningetaka tusimame tutongorio nyimbo kindu kiega no thakame tugire giathi turehe, and then we continue with that service. Kindu kiega no thakame Tadaka
Gikundi kiria turamukira through the leadership ya evangelists had expressed koina rwimbo tukumahe ibungo ithatu tu kana igiri so they can come ino mambe metu nigetha marikia gwitwo macoke maine as we do the necessary. Twina Sylvia Achieng from Berea District, Dorcas Mwangi Sharon, Peter Kamau from Tumaini, Janet Mokami from Zion District, Grace Mudhoni Birishiba, Margaret Karanja Bethany, Jacinta Jerry Zion, Priscilla Wairimo Bethany, maroneka matire kuo. Damaris Mwangi Ebenezer District, Joy Kanyari Bethany, Christine Wajiko Bethlehem, Mother Joki Sharon, Sylvia Waboi Sharon, Ann Kamau Ebenezer, Naomi Jerry Bethlehem. Then we have a second group, Samuel Mugo Joroge, Kenneth Wainaina Dungu, Johnson Kaja, Christopher Mwagi, Jane Kagumu, Nathan Bogo Maina, Rebecca Wajiko, Joy Kawira, Stephen Gugi, Arias Kimonje, Richard Wanjohi, Victor Mutavia na John Kamade. Together.
Bai mugaruruke mwena uyu. Wale wa ubatizo wawili wabaki hapa, wengine wapige foreni nyuma yao. Kuna wawili, where are you? The two ladies for baptism. Tuguthii na mbere ni undu wa igongona riri na niguria congregation tukiriririe tutwarane nigetha magongona ma bithi nimo maturagia kanitha uyu, na kwoguo ni twagiriire gukimeka na uigiririki uria wagiriire mahinda me mothe, tondu magongona mamwe taru movatithio matigacokerwo aya twakiamukira tutirenda gugitikia ati kwi hindi ingi makahitania mihitwa marugame haha ringi matuike ningi ni turamamukira ringi. So koguo tugikoragwo tuhingurite ngoro citu na meciria maitu na nigetha through kuna wale ambao wanatuelekeza upande wa Kiswahili. Kina nani ambao hawaelewi vile tunasema? Wanaweza kuwa nasikia lakini hawaelewi. Kwa hivyo I switch on to Kiswahili. That will be okay. Good. Uzuri tunakuanga tumejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuanga tumejipanga vilivyo. Kwa hivyo hakuna tatizo ambalo litapatikana. Ninasema ibada zetu ambazo ni za kanisa ambazo tunafanyia watumishi wa Mungu mambo haya, ubatizo, wengine ni kuwapokea katika meza ya Bwana, na hata wengine ni mambo kama ya kuwapokea vile tunakuja kuwapokea. Hizi ibada za nena kwetu. Na nilikuwa ninasema inatupasa sisi kufungua mioyo yetu, na tukifungua mioyo yetu Mungu anatunenea katika ibada zile. Kwa hivyo sio tu kubatiza, sio tu kupokea, Mungu anatunenea katika ibada zile. Na hata kunasemekana kipresbyterian, hata tukikosa kuhubiri magongona maitu ni maragia na makahujia. Praise the name of the Lord. Yanatunenea na yanatujenga na yanatuelekeza katika kukaribia Bwana wetu. Hebu tuendelee katika hali ya ubatizo wetu. Msaada wetu katika jina lake Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Bali Mungu aonyeshe upendo wake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu mbinguni na hata mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Zote kwa umoja pamoja na hawa tuombe kwa unyenyekevu, tukiziungama dhambi zetu kwa Mungu wetu, Baba wetu ambaye anatuhurumia. Kila mmoja wetu tuenende mbele zake Mungu kwa unyenyekevu, ili tufanye ibada yetu siku ya leo. Mungu Baba yetu, tumekutenda dhambi kwa mawazo na maneno na matendo. Hatuja kupenda kwa moyo wetu wote. Hatuja wapenda jirani zetu kama tujipendavyo wenyewe. Kwa ajili ya hiyo tuomba utuhurumie. Utuoshe dhambi zetu na utusaidie tupate ushindi juu ya makosa yetu. Na tunaponyenyekea na tunapojongea kwako, tunaomba Roho wako akaweza kushuka juu yetu, katika jina la Baba wetu Yesu Kristo, milele na milele twaomba. Zote tuseme, tumekusanyika kufanya ubatizo mtakatifu na hata kuwaingiza katika ushirika wa kanisa la Kristo watu ambao wamesimama mbele zetu sasa hivi. Na tunafanya hivi kama Kristo alivyoamuru, ili watiwe muhuri kama washiriki
wa mwili wake, wana na binti zake Mungu na warithi wa ufalme wa mbinguni. Na ni vizuri kujikumbusha ya kuwa ubatizo wenyewe ndio dalili na muhuri ya wokovu tulio nao katika Kristo. Na ubatizo huonyesha maana ya injili yake, kusudi sisi sote tumtegemee Bwana wetu Yesu, ambaye ni yeye tu awezaye kutusafisha dhambi zote. Na kwa hivyo nyinyi wawili ambao munataka kubatizwa, sikilizeni maneno ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alivyosema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sikilizeni tena neno la Mungu lililonenwa na mitume juu ya ubatizo. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye na kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima ndani yake. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi, kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa na ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Inamaanisha ya kuwa ubatizo unaleta umoja wa Wakristo na waumini wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata nyinyi ambao mnakuja kupokelewa katika meza hii takatifu ya Bwana, sakramenti zetu za tuletea umoja wa waumini, na umoja yeyote akitoka, akiwa Myunani, akiwa Myahudi, akiwa huru, akiwa mtumwa, zote tukinyeshwa hali ya kuwa na Roho wake Mtakatifu, tunakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndani ya Kristo hakuna mtumwa, ndani ya Kristo hakuna kabila hii, ndani ya Kristo hakuna mfupi, mwenye urefu, hakuna mwenye mali, zote tumenyweshwa Roho mmoja wa kufanyika wana wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kitu cha umuhimu kujua katika siku ya ubatizo. Ningetaka tuombe. Tuombeni. Mwenyezi Mungu uliyewaokoa watu wako wateule wa Israeli kutoka utumwani Misri na ukafanya nao agano thabiti, tuomba uwarehemu watu wako wateule katika Kristo, na ukubali kwamba hawa wawili na wale ambao tunapokea katika meza yako, ambao leo wanajiunga na jamaa yako kwa njia ya ubatizo, wapate kuokolewa katika utumwa wa dhambi kwa njia ya agano lako la neema, na uwafanye wafikie ahadi ya uzima wa milele uliotupatia katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu. Na sasa Bwana, maji haya ambayo yatakayotumika kwa ajili ya ubatizo huu mtakatifu, tuomba uyaweke wakfu, ili hawa ambao watakaobatizwa nayo wapate kupata upya wa roho zao, upya wa mioyo yao, ili wapate kuwa warithi na washiriki katika jamii yako. Tubariki sisi wote pamoja nao, katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zote tuseme. Inawapasa nyinyi ambao mnabatizwa na nyinyi ambao tunapokea, ni vizuri kurenew our vows. Wengine walikuweko pale, kukawa shida wakarudi nyuma, wengine
wapokea kutoka makanisa mengineyo, ni vizuri sasa munyweshwe divai ya Presbyterian. Praise the name of the Lord. Hiyo divai tunakunywanga katika nadhiri zote. Hakuna mtu ambaye anakuja katika meza yake Bwana asipokuwa amesimama na kutoa nadhiri mbele zake Bwana na kujibu vile ipasavyo maswali ambayo yanawekwa kwake. Sasa niwaulizeni na mjibu mkijua ya kwamba mu mbele zake Bwana na mbele ya kanisa lake Kristo. Katika uwezo wake Kristo, je, unakataa kiburi na ubatili wowote wa njia zako, njia za zamani, na unakataa shetani pamoja na kazi zake zote? Ikiwa ni hivyo, useme ndio na zikataa. Je, unamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Ikiwa ni hivyo, tukiri imani ya mitume. Ogoro muroiga na Githweri, tiga ũrĩa ũroiga na Githweri, wengine nafikiria nyinyi ni wa lugha hii ya mlima. Nĩguo? Na mũrenda kuga atĩa? English. Gĩthũngũ. Aya, go on. Nĩ inyuĩ. Mũngĩaga kumbũra ndingĩmũbatithia na ithuĩ tiguo tũrĩka. Mũngĩaga kumbũra, koguo mbũrani wĩtĩkio wanyu. Mwenye kusema na Kiswahili ama English. Aya, ni Kiingereza. Aya, go on. Crucified, died and buried. Almighty, living and the dead. Amen. Najua wengine wanasema Dakikuyu na waona. Rĩu nĩ ndegwa mahĩngĩcire tondũ oigire nĩ Gĩthũngũ. Lakini wote wamesema, kwa hivyo tutaendelea. Nileleta muhujia, kila mtu atasema kivyake. Lakini time imewanusuru hiyo. Na ninajua mlikuwa tayari, si ndio? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Je, nyinyi ambao mnabatizwa, unataka kubatizwa katika imani hii ambayo umeikiri sasa? Ikiwa ni hivyo, useme ndio nataka. Na nyinyi ambao mko pale nyuma, mungetaka tuwapokeeni katika ushirika wetu mkiwa ndani ya imani hiyo ambayo umeikiri sasa. Ikiwa ni hivyo, mseme ndio tunataka. Kwa nyinyi nyote, je, unatoa maisha yako kwa Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wako, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yako? Ikiwa ni hivyo, urudie maneno haya: ndio natoa maisha yangu kwa Yesu Kristo awe Mwokozi na Bwana wangu, kumtegemea na kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yangu. Mundu wothe mubatithie rugamani. Ikiwa umebatizwa, tusimame mbele zake Mungu. Ubatithio ni wito kanitha. Kiuria giki ni gitu. Ninyi mlio washirika wa kanisa lake Kristo, je, mtakuwa waaminifu kwa mwito wenu, ili watu hawa wanaotaka kubatizwa na kuingia katika ushirika wa kanisa leo waweze kukua pamoja nanyi katika kumjua na kumpenda Mungu? Ikiwa ni hivyo, mseme ndio na Mungu atusaidie.
Tũgũikara tũrũgamĩte ũguo nĩgetha aya marabatithio maturie maru nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũbatithio. Jacinta Jerry Kuria, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha nĩ uge. Jacinta, nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no we ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Jacinta, Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge amen. Naomi Jerry Wairegi, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha nĩ uge. Naomi, nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no we ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Naomi, Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge amen. Kanitha no tuikare thĩ tigaya. Sasa tungetaka kuwadhibitisha katika imani hiyo ambayo mumekiri, nyinyi ambao mmekuja ili tuwapokee katika meza ya Bwana, na nyinyi ambao mumebatizwa saa hii, na baada ya hayo tutawapa mkono wa ushirika kama kanisa. Ningeomba tupige magoti pahali tulipo, na ithuĩ kama turie maru gũtirĩ handũ itingĩigana, nĩ thogora wa nĩ thogora. Kanitha rũgamani nĩgetha kĩwĩtĩkio andũ aya maigue nĩ mamũkĩrĩtwo wega thĩinĩ wa kanitha. Ĩtĩkĩra Mwathani kwamũkĩra ndungata ici ciaku. Hĩndĩ ĩno Mwathani mambĩrĩria rũgendo rwa ngwatanĩro ya kanitha waku, nĩgetha tũrĩanagĩre metha ĩno yaku theru hamwe nao, tũgũtungatage hamwe nao mena ũkinyanĩru wa kanitha na marũngo marĩa kanitha ĩrĩkanĩire. Na rĩu Mwathani moka nĩgetha matuĩke amwe a nyũmba yaku, ithuĩ tũgũkũhoya Roho waku aiyũrĩrĩre ngoro ciao. Ithuĩ tũgũkũhoya ũmahe ũũgĩ, na nĩgetha ũũgĩ ũcio ũgwĩkĩra thĩinĩ wao ũmatũrie na ũhoro wa gũtaũkĩrwo nĩ makinya mothe marĩa magĩrĩire nĩ gũkinyũkia. Kĩmatongorie, nacio iheo iria ciothe wĩkĩrĩte thĩinĩ wao irotuĩka ũteithio na irotuĩka ũguni harĩ mwĩrĩ wa Kristo. Kĩmomĩrĩria no mahe hinya nĩgetha gũtikanagĩe ona ũmwe wao ũgũcoka na thutha eherere njĩra cia wĩtĩkio, nĩgetha Roho waku akoragwo igũrũ rĩao. Na rĩu Mwathani aromũrathima, Mwathani aromũmenyagĩrĩra mahinda mothe, Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre, na inyuothe amũkinyagĩrie wega wake. Mwathani aromũtirĩra gĩthithi gĩake, na inyuothe atũmage mũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge amen. Kanitha ũikare thĩ, aya nao no mũrũgame. Athuri a kanitha ũkani nĩgetha twamũkĩre andũ aya. Mute ĩno no yakĩeherio.
Kwenda kumuinira rwimbo rwainagwo tene rwa kumwira no twagiriire kumwira uguo ati mundu angikora kana eherere njira cia witikio ndakanegwatie kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Kanitha urutaga wira waguo wa kwamukira andu, ni jukumu la wewe kufuata taratibu za kanisa, ni jukumu lako kufuata njia za Mungu. Praise the name of the Lord. Koguo twakuhe guoko gwitu kwa ngwataniro, uria turenda gukwira ni ati wi mwitikiriku kanitha uyu, you are accepted, na riu nduri nja ya kanitha. Kwa hivyo as we receive you, we are just telling you welcome, karibu katika ushirika na ukae pale. Mwathani arogoshwo. Unyite na guoko chikara age nawe ndikuire muti wakwa wa kwambirwo jikara age nawe mathina aine mothe nigetha udeithie kuhotana Mwathani nenjowe nie ndukandiga na ningwe ndakona riri wa iguru o ithe o aria thuita nginyona ungeo na oru o ithe nanine juedi reinya Mwathani wagwetirira nditisha shaitani na thuti cia mwire na wendo warata na miago ya thinoe tarifata Mwathani nenjoweni ndukaniga na ningwe ndakona ririwa igoro oire orea thueta nginyona ungeo na oru oithe. Kuna wakati Ibrahimu aliitwa katika yale masomo ambayo yanatuelekeza siku ya leo. Ukisoma katika Mwanzo 12 unaona Abraham akiitwa kutoka nchi yao. Babake alikuwa anaitwa Tera. Alipoitwa alipewa agano. Praise the name of the Lord. Na hiyo inatuambia ya kuwa kila wakati Mungu anaitana, haitani bure. Anaitananga akiwa na kusudi. Kuna lile kusudi lilifanya Abraham aitwe kutoka nchi ya Uru, afuatane na Mungu wake ili aelekezwe katika agano lile ambalo Mungu alikusudia juu yake. Vile vile hata nanyi mumeitwa, kwa sababu kwa hiari yenu mlijileta kwa chama, mkasema tungetaka kuingia hapa kanisani na kujumuishwa katika ushirika wa Wakristo.
Katika hiyo hali Mungu alikuwa pale kwa sababu ni yeye anaitana. Na katika mwito ule kuna lile agano ambalo wameliwekelea juu ya kila mmoja wenu. Ni jukumu lenu kufuatana na Mungu. Usifike pahali uone ya kuwa Mungu amekawia. Kama vile ukisoma kitabu katika Mwanzo 15 unaona Ibrahimu akiona kana kwamba amezeeka, lile agano aliyoahidiwa halijatimika kwake. Hata nanyi matarajio ambayo umekuja kanisani, mnaweza kaa uone ikikawia, vile nilikuwa natarajia kanisani sipati. Na hata Ibrahimu aliambia Mungu, ninaona kana kwamba urithi wangu utaenda kwa Eliaza ambaye alikuwa mfanyikazi kule. Na vile vile, lakini Mungu alimtokelezea wakati ule akamwambia, hebu angazia alimtoa wakati wa usiku, kuna zile stars zinaitwaje? Nyota. Zile nyota akaambiwa, uzao wako utakuwa na wingi ikiwa utaweza kuhesabu hizo nyota, baraka zako ziko hivyo. Akapelekwa katika coastline akaonyeshwa mchanga. Akaambiwa vile vile ukiweza kuhesabu hii mchanga, baraka zako ziko hivi ukinifuata na ukikawia katika taratibu na njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma pahali tumesomewa, unakuta huyu tu Ibrahimu wakiwa na mkewe Sarai waliona kana kwamba hii mambo haitimiki. Na ndiposa Sarai wakapanga mpango, mjakazi wake amchukue amzalie, watimize ahadi ya Mungu na njia yao. Kama vile saa zingine sisi tuwaondoka katika taratibu zake Mungu na tuwajiingiza kutimiza ahadi zake kupitia na akili zetu na vile tunavyoona inastahili. Zama zile haikuwa shida kuchukua mfanyikazi na afanyiwe mke wa ile boma. Lakini hata ikiwa kulikuwa zama zile kulikuwa imeruhusiwa, hivyo sivyo vile Mungu alikuwa amekusudia juu ya Ibrahimu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hata nyinyi ninawasihi tunapowapokea siku ya leo, fuatilia taratibu zake Mungu. Kuna zile baraka Mungu amekuwekea. Praise the name of the Lord. Wale ambao ni wazee wako hapa hawajafanya ungano la ndoa na wake zao, usione kana kwamba tumefunguliwa sasa basi kuoa. Hapana. Si ninapokea meza ya Bwana. Ungali katika jile njia. Praise the name of the Lord. Ifuatilie mpaka mwisho. Ifuatilie mpaka mwisho kwa sababu haujui vile Mungu amekusudia mbele zako. Kwa hivyo jipange na ujitayarishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapi wale ambao wako na watu wao hapa wakujie? Ikiwa mtu wako wako hapa, mkujie. Ukimwambia asanti kwa kuja katika kanisa. Na ikiwa yeye si wa kanisa, umwambie, umhubirie kwa sababu unatakiwa ukifika kwake thegio nyogo. Thegio ndungu ni kugira mundu ucio. Mutimagire no ngoro ni tuona no utanarehwo. Katuone wagirwo ugathie nake na ndirenda gwitikia muguikarite hamwe. Tikuikara miagayo. Mpokeeni. Hauna, ikiwa hauna unafanya hivi. Tutakusort. Ogora hatire mundu deacons, you can come for these people. Yes. Ndirenda gwitikia muraikara hamwe nigetha andũ aya nĩ au. Wega wa andũ agima mũndũ erehaga kivyake. Wĩ wa district ĩrĩkũ? Tumaini. Tiguo ngũragio ikarire.
Ndagio ikarire thĩ atemu. No ndũgageithie mwena ũcio tondũ no ũratongoria service. Athiĩ mwena ũcio tondũ wahota gũtũhĩngĩca. Praise the Lord. Amen. Utukufu, haleluya. Sifa kwa mwana kondoo, damu imenisafisha. Utukufu kwa Yesu. Ibada hii ambayo tunataka kuingia. Mwenyezi Mungu ambaye kwake mioyo yetu imefunguliwa, tamaa zote azijua na siri zote azifahamu. Tuomba utakaze mawazo ya mioyo yetu kwa kuijaza Roho wako Mtakatifu, ili zote tuweze kukupenda kikamilifu na hata kulitukuza jina lako takatifu. Tuomba uwe pamoja nasi na ibada hii ituletee baraka katika kwake Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Zote tuseme, wapendwa katika Bwana, tunapoikaribia meza ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukumbuke kuwa sakramenti hii ni kumbukumbu na dhabihu yake Yesu Kristo kwa ajili ya dhambi zetu. Ni njia ya rehema kwa wale wamwaminie kifungo na ahadi ya umoja pamoja naye na pamoja na kila mmoja kama kiungo cha mwili wake. Na kwa sababu hizi ni lazima wale ambao wanakuja katika meza hii waje kwa maarifa, waje kwa imani, waje wakiwa na hali ya kutubu dhambi zao, waje kwa upendo, wasiwe na hali ya kukumbwa na mawazo maovu, wala kuwa na kiburi au kujiona wao ni watakatifu, bali zote tuwe na ufahamu wa udhaifu wetu na kujihurumia kutokana na dhambi zetu, na kwa unyenyekevu tukiweka imani yetu mbele yake Kristo na kutafuta rehema yake. Kwa hivyo basi tuungame dhambi zetu na tujitoe nafsi zetu kwa neema yake Mungu. Kwa ajili tulikuwa na hiyo hali, sasa tutaendelea bila kuwa na hiyo hali, tutaendelea na maombi haya. Yesu alisema, mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Njooni kwangu nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Yeyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Amen. Mimi ndimi mkate wa uzima, na yeyote ajaye kwangu kamwe hataona njaa, na yeyote aniaminie kamwe hataona kiu. Mimi nilikuja ili watu wawe na uzima, kisha uzima huo tele tele. Hatutarajii kuja kwa meza yako Bwana Baba wa rehema tukiwa na utakatifu wetu, bali katika huruma zako nyingi na kubwa hatustahili hata mabaki yaliyo chini ya meza yako. Lakini wewe ni Bwana yule yule ambaye fadhili zako ni za milele. Kwa hivyo tujalie zote Bwana wa neema, na kwa imani tunaposhiriki mwili na damu yake Kristo, kwamba tutakaswe ili tuweze kusafishwa katika nafsi na roho, na daima tuishi ndani yake na yeye aishi ndani yetu. Ombi la imani katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Zote tuseme amen. Ndugu zangu,
Tumeungama dhambi zetu kwake Mwenyezi Mungu, na zote tumesikia neno lake la msamaha na hata neno la rehema, na ni vizuri kuelewa ya kwamba ametupokea kwa sababu twamjia tukiwa ndani ya mwanawe mpendwa. Kwa hiyo tunapaswa tumkaribie kwa imani na tupokee sakramenti hii takatifu ili tupe utulivu kwa utukufu wake Mungu. Na sasa sikilizeni maneno ya ushirika mtakatifu kama yalivyonenwa na Mtume Paulo. Na ningeuliza wale walioko katika milango yetu, ashas wetu, wakaweza kuirudisha, isipokuwa kusiwe na mmoja ambaye ni mshirika asifungiwe nje, lakini anatufuata hapo kwa ukaribu hapo nje. Ni vizuri kuangalia ili zote tuwe katika ushirika huo na tuwe na utulivu wa meza hii. Paulo alisema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana nilio hapa nanyi, ya kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa, yeye alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila muulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, nyinyi mwaitangaza mauti yake Bwana hadi ajapo. Na kwa sababu hiyo, ili tuweze kutimiza ahadi yake kwa haki na furaha, hebu sasa tufuate mfano wake kwa matendo, kwa maneno, katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sote tuseme, na kwa vile Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitoa mkate na divai, nachukua vitu hivi, mkate na divai, na kuviweka wakfu kwa matumizi matakatifu na siri. Na kama vile alivyoshukuru na kuzibariki, hebu sasa zote tusimame mbele zake Bwana, tukimkaribia Mungu wetu na tumtolee sala zetu za shukurani. Tuinue mioyo yetu. Iko kwa screen. Tuinue mioyo yetu, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kwa kweli ni haki na wajibu wetu nyakati zote na mahali popote kukutolea shukurani kwako, Mungu Baba mtakatifu mwenye enzi na Mungu wa milele, aliyeumba mbingu na dunia pamoja na binadamu kwa mfano wako, na ambaye kwa upendo unashikilia vitu vyote ulivyoviumba. Zaidi ya hayo, tunakusifu kwa upendo wako kwetu sisi watu wenye dhambi kwa kumtoa mwanao Yesu Kristo. Tunakusifu Baba kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu, ambaye kupitia kwake tunafahamu kuwa wewe umetutia muhuri katika ubatizo ili tuwe watu wako waliochaguliwa kuyatangaza matendo yako makuu. Nalo kundi lote la mbinguni linashangiliwa kwa nderemo milele likikusifu likisema, zote turudie maneno hayo: mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Utukufu uwe kwako, Bwana uliye juu. Inue mioyo yetu, Bwana, tunakuomba ili sisi pamoja nao tuweze kukusifu kwa ajili ya matendo ya kazi zako na vipawa vyako vyote ulivyotupa, vile tunavyovijua na tusivyovijua. Tunakuomba kwa unyenyekevu ututumie Roho wako Mtakatifu ili atutakase,
na hata kutakaza hivi vipawa vyako vya mkate na divai ambavyo tunaviweka hapa mbele zako, ili mkate huu tunaoumega uwe ushirika wa mwili wake Kristo, nacho hiki kikombe ambacho tunakibariki kiwe ushirika wa damu yake Kristo, ili tunapovipokea kwa imani tuwe washirika wa mwili wake na damu yake, pamoja na mibaraka yake yote, tuweze kukua katika neema. Na sasa Bwana, tunaposimama mbele zako, twajitoa kwako nafsi zetu na miili yetu, ili iwe kafara iliyo hai na takatifu, yenye maana. Na twakuomba kwa huruma uikubali hii ibada yetu, ibada ya shukrani na sifa, kama ushirika mmoja na waaminio wote walio mbinguni na hapa duniani. Twakuomba upate kulitimiza ndani yetu na ndani ya watu wako wote lile kusudi la upendo na wa ukombozi wako, katika Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye kwake na Roho Mtakatifu iwe heshima zote na utukufu kwa Baba Mwenyezi, ulimwengu usio na mwisho, milele na milele zote. Tuseme amen. Tunaweza keti. Tugiukaga metha-inĩ no theru umuthi, mundu gwitwo Paul akiandikira kanitha wa Galatia, kuna maneno ambayo aliyanena pale katika Wagalatia 6 kutoka hapo mstari wa 7 kuendelea hadi mstari wa 10. Na nĩ wega kuga ciugo icio Paul aririe thĩinĩ wa Galatia 6 mwari wa 6 no wa 7 nginya wa 10. Na tondũ tũtirĩ na benefit ya time, ciugo ici nĩ ngwenda gũgũtũma mũno thiĩ ũcithome, nĩ tũngĩaciaria na ũrikĩru mũno o ta ũrĩa mũĩ twĩkaga, because we have a theme of grounded in the true prophetic word of God. Nĩ mũĩ tukoretwo na mwaka wa gũchambua kiugo kĩa Ngai kwa undani, lakini kwa sababu ya ibada yetu siku ya leo vile imesukumwa na masaa, mliniruhusu kuendeleza vile tumesema mambo ya Ibrahimu. Na tuseme ya kwamba ati Ngai witũ ndanyũrũragio. Praise the name of the Lord. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra kũgerera kwĩ Paul harĩa Galatia ati kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga nĩ ekaga atĩa? Chochote ambacho unachokipanda utakivuna. And as we celebrate this holy table today, kama vile nilikumbusha wamama jana katika festival zao, ati ithuĩ twarĩ mĩtĩ ya kĩrĩti ya mũtitũ, nĩ tha cia Ngai ciatũrutire kũu igĩtũmunya tũkĩhandwo mũgũnda-inĩ wa Ngai, tukapandwa katika shamba lake Kristo. Na ira nĩ tũreranaga kaũndũ kamwe na andũ arĩa tũrarĩ in the devotion, tukerana ndũngĩgĩkorwo ũhandĩtwo kwa Ngai, mĩri yaku ĩ kwa Ngai, tĩri nĩ wa Ngai, no ũkorwo kĩrĩa kĩraciarwo thĩinĩ waku gĩtiringaine na kĩrĩa ũrarĩ. There cannot be that disconnection. Praise the name of the Lord. Ati kile ambacho kinatarajiwa ndani yako hatujui kilitoka wapi. Hata Ibrahimu mwenyewe alipokuwa katika mwito, alienda kujiingiza katika mambo mengine. Mjakazi wake alikuwa Mmisri, hakuwa mtu wa ahadi, akajichanganya na yeye, almost missing the promises of God over his life. Na no wega gũkĩririkananagia atĩ kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩ akĩgethaga. Nginya ũmũthĩ ũyũ thĩ ĩno nĩ ĩrĩagĩra
uria Ibrahimu ekire. Even today, tondu we wi mundu mwamure, mundu akinyite level ino ya guka metha-ini ya irio cia Mwathani, wokoragwo wonanĩtie atĩ wĩna ũkinyanĩru wa wĩtĩkio. Praise the name of the Lord. And therefore I charge you as a believer, nĩgetha ũrũgame ũrĩa kwagĩrĩire, ũnyue maĩ ma gũkũ wokire, tiga kwenda gũcaria maĩ ma kũngĩ. Praise the name of the Lord. Utatujanganya. Ani twiranaga na tukerana na no ngumuririkania umuthi ndunginyuira gikombe giki kiamure na githeru ucoke uthii ugatukania gikombe giki na mai mangi matari mega na matari matheru. Ndungitukania ndibei ino na kuria uthiaga kuganga sina tabu. You cannot. It is either you be there or you be here. Praise the name of the Lord. Tondu kiri urahanda no urigetha, ukwanjia gukuria matuhuhu turo-ini wako. Kanua kau geguka kwamukira metha ino theru gatingikorwo noko kararumana noko karacambania. There cannot be that disconnection. Praise the name of the Lord. Tondu kiu uhandaga, don't be deceived. No urikigetha, no turiona mukristiano mutukanire, mukristiano utari na njira. And it is good we tell each other such words. Tondu andu aria mahandaga umwiri-ini wao, mwiri ukininwo onao no mathiraga. You cannot sow into corruption and live life. Wahanda mwiri-ini maundu-ini ma mwiri na kwenda kwaguo, mwiri uyu kininwo onawe ni uthiragira ho. And I want to remind you that our bodies are the temples of the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Na ni wega kuga mundu angiunuha hekaru iyo age kumiiga no theru no thingu, onake Ngai ni amunyariraga na akamundu. Rekei tutige guthaka na uhoro wa Ngai uria kwina itheru riingi uhoro-ini wa Ngai ihinda riri. Jana nilikuwa huko Gatundu Presbytery Conference yao. Na maneno yale tulikuwa tunachanganya. Gutingituika ati we niwe mucambani uria munene muno, no renda tuge ati uguo ni kawaida ya uturo, ati ucio no ndi murume. And I was happy I was also speaking even to ministers. Ona ithe tutire exonerated uthingu, it is required of us. Kwaria uria kwagiriire no kinyaniru wa Ngai, it must be seen and we must become standards ya theru wa Ngai no thingu wake. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wote ambao wameitwa katika meza yake Kristo, ukinyaniru ucio itheru riria rina Kristiano aingi gucambania na kurehe maundu matagiriire, that a Christian can do anything atari na thithi. Temo Kristiano no umukore handu hothe agika anything. No umukore wabici agika all the kind of deals, akiuga ni tondu ni ihinda riake hindi iyo. No, hapana. Reke horo wa thingu ikare wi wa thingu. Mwathani aheo goci. Reke na maundu manakuuja maikare mena manakuuja, reke tutige gutukania horo wa Ngai. Ngai ni mutheru, and all those who follow him are required to be holy. Na sisi zote tumeitwa katika hiyo hali. Muthie muthome ithoma riu wega. Ndikwenda kuingira muno toguo ndirona ngienda kuingira, ni ngwenda gwithima ni undu wa mathaa muno uria mahana. Na gukimwirira kiugo giki muthie mugithome vis-a-vis kiu tuthomire kia Ibrahimu, na muthome kwanjiriria Genesis 12 to Genesis 16. You will see something relating to those two texts na urutani uria Ngai angienda tugie naguo umuthi. Tuguthie na mbere ni undu wa kurikiriria igongona riri.
Na sasa kulingana na desturi takatifu, mfano na agizo yake Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa ukumbusho wake, sisi tukiwa hapa tunafanya hivi, ambaye usiku ule aliyosalitiwa, yeye aliutoa mkate, na akisha toa shukurani kama vile tumefanya sisi zote, akaumega akasema, twaeni mle, huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Zote tuseme amen. Ndirewa kwa wamehia Jesu nyadeire haumo dharafaine na kehe moyo mweru direwa mehia mo dharafaine niguo mwiri wako heanetwo ni undu wanyu, ikagai uu nigetha mundirikanage. Take together. Dire wa mehia mo dharafaine ne howare hekeire hivi akakitoa kikombe baada ya kula, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila munywapo kwa ukumbusho wangu. Zote tuseme Mwathani nimenyete thakame iyo yaku noyo egetheria mehia gatwika mundu mweru thire wa mehia gikombe giki nikio gia kirikaniro kiu kieru kihingitio na undu wa thakame yakwa. Jesu agikira arutwo ake na kanitha, ikagai uu hindi ciothe riria riothe muri kinyuagira na nigetha mundirikanage. We take together. Riria
Kurianira na Jesu thiini wa metheo amathondekeire we Jesu amatamburukiirie moko make na akimera thayo wake niguo amatigira ona inyue a Kristiano inda riria turaikara rina ugwati muingi na rina mathina maingi utagia na thayo wake Kristo ndutoria. Kwa hivyo nyinyi nyote ambao mmekuja katika ibada hii, wale ambao watakuja katika kupokea na wale ambao hawajafika katika hiyo kitengo, inyuothe urumaini ucio waetikia thayo wa mwathani witu Jesu Kristo urogea na inyuothe inyue muguka metha-ini ino ona inyuĩ mũtarĩ mũrakinya mũrĩ o rũgendo-inĩ thayũ ũcio wa Kristo ũrogĩa na ithuothe tuge amen. Mũtharabai-inĩ wa Mũkũri nĩho ndahoeire honokio akĩhonokia mũnyendi mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai Mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo ũcio mũrũ wa Ngai nguruwe ya mũtĩ wa thĩna ingĩmũhoya atherie akĩhonokia first announcement. Harry Elder Miriam, there is that an alcoholic drink. Kwa hivyo ikiwa wewe ni wa hiyo hali utakuja pale. Uria tugwika andu acio twamukira maria mbere nio tukwambiriria. Kwa hivyo mkuje evangelist onake akorwe haha nigetha amarore kani inyuĩ twamũkĩra mũrĩ a mbere mũke mũtũhingũrĩre ũhoro nĩgetha mũkĩre mwena ũyũ mũgacokera ũguo ũngĩ o harĩa mũndũ aikarĩte nĩgetha tũtigĩrĩre inyuothe nĩ twamwamũkĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno. Aya, go ahead. Kuona inyuothe kati nĩ muoka, kuna wale hata walikuwa juu, kujeni. Nguruwe ya mũtĩ wa thĩna niĩ ngĩmũhoya atherie akĩhonokia na thakame ũcio mũrũ wa Ngai mũrũ wa Ngai
no wega gukiririkania ati andu aria othe tukiria giathi ni tukaga na muhothi wa giathi. Kwa hivyo uandae matoleo yako ya Holy Communion, na tukwambiririo na wingi iria cie kuria mwisho haria thutha. Unakujia hapa katikati hivi, alafu unarudi hivyo. So tutaanza kule nyuma, wingi ici cieri kuria thutha. Kwa hivyo nyinyi ambao mko kule mwisho, aria muri agiathi ni mungiukirite nigetha mukire haha na mukire haha, mundu agagicoka agagithii uguo, tutikahingicane guku njira-ini. Mundu agicoka haria guikarite. Pay bill is there for offertory. Karibu. Can worship uguo tuthiite na mbere. Akihonokia ndĩ mehia-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ ũcio mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa arĩkia kũngwĩra mũtĩ-inĩ mũrũ wa Ngai. Thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩthambagia mehia, nĩyo ĩnginyagia muoyo-inĩ mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa nĩyo ĩnginyagia kwĩ muoyo ũcio mũrũ wa Ngai. Gĩthima-inĩ kĩu kĩa bata nĩ wega ũtoboke rĩu, nĩguo ũgĩe na muoyo wake ũcio mũrũ wa Ngai. Haleluya, mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa nĩguo ũgĩe na muoyo wake mũrũ wa Ngai. Gũtherio ngoro nĩkĩ, nĩ thakame yaku Jesũ. Ũhonokio nĩ ndũũ, nĩ thakame yaku Jesũ. Jesũ, Jesũ Kristo, thakame yaku noyo ĩgũthambia ngoro, no thakame yaku Jesũ. Kĩruti kĩa maũru, no thakame yaku Jesũ. Ti mũthaiga wĩ hinya, no thakame yaku Jesũ. Jesũ, Jesũ Kristo.
Maikurukire. Okay. Tusimameni kanisa. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Imba kijito, kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Sema kijito, kijito cha utakaso nizame, nizame kuoshwa humo, mimi namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Mimi namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tucokie ngatho nituoka mbere-inĩ yaku Mũrungu mwega nĩ ũndũ wa hau ũtũkinyĩtie, nĩtuonete wega waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo, nĩ tondũ wa wega waku na ũtungata waku na maũndũ maku mega. Cirathime na arĩa maruta Mwathani, tuĩka wa gũthiĩ na mbere na kũmeka wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Tuikare thĩ kidogo. Mirango ĩyo no ĩhingũrwo tondũ twarĩkia gĩathĩ, no wega kuga tũndũ twĩrĩ. Twerekeire hau twĩrirwo nĩ session clerk ũhoro wa the budget process, na kwa sababu so many leaders are here with us today, or maybe they are following us wherever they are,
nĩ wega kuga mũthenya ũcio wa mweri 6 kindly purpose to be there in that afternoon. Na nĩ tũkoretwo tũgĩtaũkĩrwo atĩ atongoria aingĩ nĩ maiguaga gwatangathwo mũcemanio magakorwo mabangĩte tũndũ tũngĩ the same afternoon na tũkaga kũgĩa na mũcemanio wĩna value. Kindly all the leaders, all reps from the districts, the deacons, mũndũ wothe mũthure handũ nĩ tũramwenda hĩndĩ ĩyo. There are some things we want to come and dialogue with each other, and especially maũndũ makoniĩ group ministries, tondũ nĩ tũkwenda kwĩrana how we need to do things, na no twĩke tondũ na hau district-inĩ kaũndũ karĩa ũngĩendaga goka kwarĩrĩrio mũcemanio-inĩ ũcio, maybe something that is of concern, nĩ mũĩ nĩ twendaga gũkorwo twĩna kanitha ũrathikanĩrĩria na ũrathikĩrĩria andũ arĩa angĩ. Kindly ndũkanacaĩ off gũka na ũndũ ũcio kana kuga kanitha witũ tũngĩka kana tũcenjie ũũ nĩ tũgũthiĩ wega. So we are inviting all leaders to be there, na tondũ nĩ ngenda mũno gũkorwo ndĩ kuo mũcemanio-inĩ ũcio, no ngorwo that day twĩna wĩra wa presbytery kũrĩa mwena wa Thome kana Theta parish, kwĩna kanitha ũgakorwo kĩamũrwo kuo. So as a presbytery we shall be hosting the head office which is doing that work. Nĩ ngambe gĩtũgĩe na patience that afternoon, tondũ ningĩ twaga kũhũthĩra mũthenya ũcio nĩ tũkũhĩngĩcwo nĩ maũndũ ma process ũrĩa twĩkaga maũndũ, na kwĩna maũndũ tũrenda gũkama align once and for all that day. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kujeni with an open mind, ukani to dialogue ta atongoria, na nigetha tuonere parish itũ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka na ũrĩa twagĩrĩire gũthiĩ na maũndũ o makĩagagĩra na magĩthiaga ũrĩa kwagĩrĩire. Secondly, no tũkwenda kũ-insist ũhoro ũcio wa Kasuguni mission. Nĩ muona nĩ twĩkĩrĩte mũthingi nĩ gũthiĩ na mbere, rathiĩ na mbere. Probably we are hoping on 13th presbytery nĩ gathiĩ kũigĩrĩra kanitha ũcio higa. That is our hope. O rĩrĩa nayo EVC ya gũkũ ĩbangĩte mission. Kwa hivyo mambo haya yote tuyapange, na ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũheana gũthiaga kũigĩrĩra ihiga tũgĩtwaraga mahiga mangĩ ma kũrĩkia. Aro ogo mũtirĩ mwamenya kanitha ũigagĩrĩrwo ihiga nĩkĩ, tũthiaga kũigĩrĩra ihiga tũgĩtwaraga mahiga mangĩ ma gũtũma kanitha wĩke atĩa ũrĩke. Kwa hivyo those who have pledges, those who may wish even to give more, no etĩkĩrie nĩgetha wĩra ũcio tũthiĩ tũkĩhanaga ta tũraũhinga, na nĩ tũramenya Ngai nĩ agũgĩtũtongoria. Ndũgĩ turn to your neighbor, turn to your neighbor, mwĩre Ngai arokũrathima na akũhe wiki njega na ya kĩrathimo na gĩkeno, na wega wa Ngai ũrokũigana na hinya wa Ngai ũrotwarana nawe. Bless that neighbor, tondũ nĩ kwagĩrĩire as we get out of our service tũthiĩ na gĩkeno kĩu kĩa Ngai. Andũ aitũ Tumaini, I know there is lunch prepared for you. Andũ a Tumaini, lakini on behalf ya kanitha ũyũ wothe mũgatwara ngeithi kũrĩa mũgathoma on Sunday. Nĩ twakena nĩ inyuĩ na nĩ twamwenda mũno. Mwathani aheo goci. Wa Silvia nĩ wakĩona kũrĩa tũrĩ mũrĩgi. Andũ moka gũkũ maticokaga. Andũ moka mwena ũyũ mathiĩkaga atĩa? Maticokaga. So mũgeithie mũtungatĩri wanyu na mũgeithie mũtware ngeithi cia kanitha wa Mũkũyũ over to Erodadegwa nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Okay. Thank you. Nĩ hau tũkinyĩte, tũthiĩte wega na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Tũkwenda kũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 132 nĩge rũrĩ rwa kũrĩkia nĩgetha tũheo the benediction nĩ mũtungatĩri. 132 mũtharaba-inĩ wa mũkũri
Mũtharabai-inĩ wa Mũkũri nĩho ndaoeire honokio, akĩhonokia mũnyeni, Mũrũ wa Ngai, Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa akĩhonokia na wendo, Mũrũ wa Ngai. Nguruwe ya mũtĩ wa rĩnda niĩ ngĩmũhoya atherie, akĩhonokia na thakame, Mũrũ wa Ngai. Haleluya, Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa akĩhonokia na thakame, Mũrũ wa Ngai. Akĩhonokia ndĩmenya-inĩ, agĩikara ngoro-inĩ yakwa, arĩkia kũgwĩra mũtĩ-inĩ ũcio, Mũrũ wa Ngai. Haleluya, Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa arĩkia kũgwĩra mũtĩ-inĩ ũcio, Mũrũ wa Ngai. Thakame ya Jesũ ya bata nĩyo ĩthambagia mehia, nĩyo ĩnginyagia muoyo-inĩ, Mũrũ wa Ngai. Oh, haleluya, Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa nĩyo ĩnginyagia kwĩ muoyo, Mũrũ wa Ngai. Gĩthima-inĩ kĩu kĩa bata nĩ wega ũtoboke rĩu, nĩguo ũgĩe na muoyo wake ũcio, Mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai. Mũkũri wakwa nĩguo ũgĩe na muoyo wake, Mũrũ wa Ngai. thakame-inĩ ĩyo yaku ya bata, thakame-inĩ ĩyo ĩhana gĩthima kĩrĩa kĩaũraga thahu wothe thĩinĩ wa mũndũ, na thĩinĩ wake agatigĩrwo ũtheru ũrĩa wĩtĩkĩrĩkaga mbere yaku Ngai. Twahoya ũtũtobokie thakame-inĩ ĩyo ithuothe tũthere, ũru wothe na waganu wothe na wĩhia wothe, na nĩgetha Ngai tũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ tume ona irathimo ciaku, tume Ngai kĩrĩma-inĩ gĩkĩ tũtũmĩtwo nĩwe tũkahingie kwenda gwaku, tume kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Mwathani tũtugĩtwo na ũtugi wa igũrũ, ũtugi ũrĩa ũngĩtũigana maũndũ-inĩ mothe ona mena ruo ona mena maithori. Na rĩu ndamũneana kũrĩ Ngai, moko-inĩ make mũroikara ho nĩgetha mũtugagwo nĩwe. Ndamũneana ũhoti-inĩ wake nĩgetha mũhotanĩre mbara-inĩ ciothe.
ndamuneana kuri Ngai nigetha riria mugukorwo mwi micii-ini micii yanyu igiage na thayo na gikeno. Ndamuneana kuri Ngai nigetha riria mwathie mawira-ini manyu kiria giothe moko manyu marihutagia gigatherema ni tondu mwirungu rwa kirathimo giake. Ndamuneana kuri Ngai nigetha maobici-ini na kuria mwandikitwo mugiage na gwitikirika na kwendeka, ti undu muri akinyaniru kana muri agiriru, no ni tondu tha cia Ngai ciri iguru rianyu. Riu githiei na thayo, naguo thayo wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo, nigetha inyuothe na aria mwendete muture mumumenyete Ngai onake Jesu Kristo muhonokia witu. Nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu, kirathimo kia Ngai Mũriũ, kirathimo kia Ngai Roho Mutheru, kirathimo kiu kirotwarana na inyuĩ, kiroikarania na inyuĩ wiki ĩno, kirotuma mwage ũru na mwage thĩna ngoro-inĩ cianyu. Kirathimo kiu kirotuma muhotane riu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Rekei tuhoe ni undu wa gikombe gia cai na kiria tukurianiria. Mwathani Jehova Ngai, twagucokeria ngatho mahinda ma miaraho muthamaki Ngai witu ni undu wa gutuhe Ngai witu irio cia ngoro. Na Mwathani, ona riu Ngai witu ni turatanya ni tukuona kindu tungikira miri itu nigetha tuike ya kugia na hinya. Tugagucokeria ngatho nyingi muno Mwathani ni undu we wi Ngai provider. Na riu Mwathani amukira ngatho citu we Ngai mutugi. Na riu Mwathani twauga ni thengio na uturathime na kirathimo giaku thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Niĩ ngũmũtongorageria, rĩtwa rĩakwa nĩ John Mwangi wa Ndegwa na Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wakwa. Ndũkĩhũkĩre ũcio amuma nake ũmwĩre thank you for being a good neighbor. Thank you for being my... Yeah. Thank you. Na gwĩciria nĩtwarĩkia na nĩtũkuma na rwĩmbo tutongoretio nĩ Praise ihiga rĩa tenema. Ihiga rĩa tenema nĩ